haria tukuhariirie Inooro thaithatu. The health function will be better managed, has been better managed by our counties. That is how it's going to be going forward. President kuga thirikari nene na itanya ria kuoya motungata ma ugima wa mwiri. Munini wa speaker wa Kiambu kurekererio ni EACC na bodi ya shiringi 100,000 akigwetanio na gwitihaki. Korona kuhoteke tutumagirwo besha mahinda maria magereire na ithine tukuhota gutwara na mbere program cia macukuru o uria kwagereire. Arutani anene a secondary Murang'a gukaya makiuga thirikari nene ni racerithiria besha cia mahuthiro. The government of Kenya is going to award her a total of 5 million for one record, and we are going to give her a house worth 6 million for the other record. Thirikari kwirira Faith Kipyegon iheo mama thutha wake kuhotana rekodi 2 cia mahenya. Shokeria ngatho cia mwanya muthenya wa keri ni muthenya wa taukiro na umuthe tukurongororia mutatara wa guthondeka watho thiini wa bunge nene ya bururi wajagiriria atia urumagirira makinya mariku nigetha muthia President William Ruto ekire dereti kirore nigetha etuike watho nino dereti tukurikira nayo thiini wa taukiro twa ucokire ngatho cia mwanya ni kunyitanira na gutucagura mbere atuwikinyete hau tukwamba tukumenyithie mohoro maria mothe turi namo tuli hamwe na Wangari wa Macharia ari mumemerekie witu na ruthiomi rotore na njira ciiko nitago Muriuki wa Muchoki na no waranirie na ithuĩ kugerera Facebook Inooro TV gathoni wa Jiha kana Muriuki wa Muchoki otutumire mawoni maku megie riboti iria ciothe tugukorwo tugikurehera ningi kwamukira mitambo-ini njitagwo gathoni wa Jiha. Tukajeli mohoro maitu President William Ruto ni ateteire thirikari yake akiuga ndiri na mufango oro wothe wa kuoya wira wa ugima wa mwiri kuma kuri thirikari cia county. President uria watinda county-ini ya Kirinyaga augete wira wa ugima wa mwiri ni utwarithitio wega ni thirikari cia county kuria ningi augete thirikari ciere ni cikunyitanira kumba kigina kia mwanya kiria gikugacirithia thibitari cia county na njira ya gucihe mitambo ya kuheana urigiti. Haron Njoroge wa Maina no utaririe riboti ino. President William Ruto ekinyetie kirugo ya county-ini ya Kirinyaga muthenya wa keri kuhingura thibitari wa kirugo ya uria wakitwo na kwambatirio ikiro kuma level 4 ginya level 5. President ari Kirinyaga niguo atheretie uhoro uria kanjo ya magavana igitongorio ni muikarĩrĩgĩte gavana Anne Waiguru iratetagia ikiuga thirikari yake iri na mufango wa gutunyukithia thirikari cia county wira wa ugima wa mwiri. And if anybody wanted a testimony and a confirmation that health is better in our counties, they should see the facility that has been built by the county government of Kirinyaga. For the last 10 years, county governments have invested heavily in healthcare, service delivery, human resource development, equipment of health facilities, as well as health infrastructure development. I think Kirinyaga people are very lucky. Wamepata governor minji na sasa wamepata hospitali minji. And we have agreed that we are shifting focus of health to promotive and preventive health. Nariri magavana maregete kweruhia kandarathi ya mitambo ya urigiti iria matumirwo ni thirikari nene mwaka-ini wa 2015. Mutongoria wa bururi augite thirikari ici cieri ni cikwanjiriria kigina gia kugura mitambo ya urigiti ya mathibitari. Pesa ambayo imetolewa na wananchi kwa mambo ya matibabu isipelekwe kwenda kufanya kazi ingine, isiende kujenga barabara, isiende kufanya kazi ingine. Pesa ya matibabu itumiwe kuimprove facilities ya matibabu. Agitetera watho wa mwaka uyu wa kigina uria uri bunge, President uria ugite ndegwitikira gukomba besha kuma mabũrũri manja
akinyiriirie thirikari ndiri na undu ungi tiga kungania magoti. So sisi ambao tuko na bahati ya kupata kazi ikianza na mimi mpaka wewe ambaye uko chini pale chief na mwingine, tukiambiwa tutoe 3% ama 1.5% ili hawa watoto wetu wapate kazi, wewe unasema hiyo inanihusu na nini? Surely wanataka tuachane na affordable housing so that they can say that we failed. Kwa sababu His Excellency hatafanya hii kazi kwa njia ingine kama hatutakubali kutoa ushuru. I only know of 2 ways to do it. You will need to borrow, which you cannot because you have exhausted that avenue, or you will need to get money through taxation. We are firmly behind you. Icera riri ria mutongoria wa bururi no rikinyiriirie wirutaniria wa thirikari kuhurana na ikundi ganania na kuhurana na njohi cia ibango. Ukweli ni kwamba pahali pombe yote iko hao machifu wanajua. Kweli ama uongo? Pahali yote bangi inauzwa hao machifu wanajua. Haduini ha Inooro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Pamoja na serikali. Munini wa speaker bungeni ya kaunti ya Kiambu uria nowe MCA wa wodi ya hospital gicigo-ini kia ubunge gia Thika ni arekereirio na bodi ya ciringi 100,000 thutha wa kuhugwo kwa makiria ma mathaa matandatu ni maabitha a commission ya kuhurana na ungumania EACC. John Njue Njiro aikirio ngono agikwirwo gwitihia kiria ciringi 130 na thutha ucio agairwo gicunji kia mugunda wa muigithio mwe niguo muigithio ucio aheo marwa magwa ka mugunda-ini wake tauni-ini ya Thika. Mwangi wa Maina ari na ripoti ino makiria. Mathaa igiri cia rucini niguo munini wa speaker bungeni ya kaunti ya Kiambu John Njue Njiro aikirio ngono na arorio imwe kwa imwe nginya wabici-ini nene cia commission ya kuhurana na ungumania EACC muciĩ-ini munene wa Nairobi. Guko ni kwahongeirwo kwa makiria ya mathaa matandatu na thutha ucio arekererio na bodi ya ciringi 100,000. Akiuma wabici-ini ici akuriria kureirwo maitho ni kamera cia andiki ya mohoro aria atanenda gucemania nao maitho kwa maitho kana kumatumurira kanua. John Njue Njiro uria nowe MCA wa wodi ya hospital gicigo-ini kia ubunge gia Thika riu ni akuranite ati mukungia kurire mucemi thutha wake kumbikirwo kihu ni maabitha a EACC owetereire anengirwo mahaki maria aretagia. Kuringana na commission ino ya EACC, Njue arerikana gutumanira muigithio mwe uria uri na mugunda wa muigana wa milioni 15 tauni-ini ya Thika na kumumenyithia ndangithie na mbere na mihango o yothe mugunda-ini wake atamunengerete ihaki ria ciringi 130 hamwe na kumutiniria gicunji kia mugunda ucio ari ta mutongoria wa gicigo kiria mugunda ucio uri. Muigithio uyu aracokire kuhuha coro na kumenyithia commission ya EACC ciegie njameno ya ungumania na ureganyeku wa mitugo kuma kuri mutongoria wa gikiro kia munini wa speaker uria wagirirwo gukorwo ari kionereria kia utongoria mwega mitugo mirungiriru hamwe na muteteri wa aria mamuthurite Edeti Munyariri wa muingi. Fairo ya John Njue Njiro ni higuritwo ni commission ya EACC iria irathie na mbere na gucokaniriria uira na thutha ucio kwendekithia kuri mutongoria wa thitango cia muingi muheshimiwa uyu akinywa igoti-ini na kuhingurirwo thitango. Maamuzi kamili kuhusu ni hatua gani ya kisheria ambayo inatakiwa kuchukuliwa yatafanywa baada ya kukamilisha uchunguzi huo na baada ya kufuata ile mikakati ambayo imewekwa ikiwemo kutoa mapendekezo kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Commission ya EACC ithiete na mbere na gutetirithia atongoria othe aria athure na ukinya matuike aramati ya indo cia muingi kuona nio muingi urorete iguru na mahoshetie mwihoko wao kuri atongoria aya riria maundu mathie uru. Uguo atongoria matiagirirwo gukorwo nio marakunyanira muingi. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Tugicokereria na tugithie na mbere na mohoro kiama kia arutani anene a cukuru cia secondary kaunti-ini ya Murang'a nikio Kesha nikiuritie thirikari kuhitukira ministry ya githomo kwagaga kumacirithiria mbeca cia mahuthiro
niguo githomo gikorwo githi na mbere macukuru-ine matiganite ma muingi kaunti-ini ya Murang'a. Marekereirie ihoya riri hindi ya kwamukira ceki ya muigana wa ciringi milioni 50 cia arutwo aria mathomithagio ni thirikari ya kaunti ya Murang'a rungu rwa mubango wa Nyota Zetu, ta uria Victor Kinuthia aratariria. Arutani anene a macukuru guku bururi-ini makoretwo magitetia thirikari nene ni gucererwo gutuma kigina macukuru, undu uria ukoretwo ukihinga mutaratara wa mathomo cukuru-ini nyingi. Kiama gia arutani anene cukuru-ini cia secondary kaunti-ini ya Murang'a nikio Kesha maugite kigina giki kingi makinyagira tene no giteithiririe cukuru ihanyukanie na mahinda tabarĩra-inĩ cia uthii wa na mbere na gubacĩrĩra arutani. Capitation ĩrĩa ĩheagwo mwana wa cukuru ĩtagwo free day secondary ĩrĩa ĩheanagwo na ratio ya 50-30-20. Korona kuhoteke tutumagirwo mbeca mahinda maria magiriire na ithune tukuhota gutwara na mbere program cia macukuru o uria kwagiriire. Marekereirie ihoya riri hindi ya kwamukira ceki cia muigana wa ciringi milioni 50 kuma kwi gavana Irungu Kang'ata cia arutwo aria mathomithagio ni thirikari ya kaunti rungu rwa mubango wa Nyota Zetu. Supplementary budget irahitukire turatorwo nige the resources nisho muthenya umuthi twahota gucicokaniriria na twahota kunengere arimu koguo twire ciana icio ithuĩ tũtingĩtĩkĩra kũrĩo thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana. Ona angĩkorwo maũndũ mamwe taru ma secondary na ma primary schools matikoragwo me devolved, thirikari ya county kugerera the goodwill ya governor witũ Dr. Irungu Kang'ata ni ahotete gukorwo akiga mbeca keheri-inĩ na nigetha cikorwo cigĩsupport ciana iria ciĩ thĩinĩ wa mũbango-inĩ wa Nyota Zetu ona hamwe na ciana iria ingĩ ciraheo bursaries. Arutani aya maugite kigina giki ni gikumateithĩrĩria kugacĩrithia mathomo cukuru-inĩ ciao. Thirikari ihotage gũtuma mbeca cia free education kahinda karia kagiriire niguo ciana itigage gute mahinda maingi. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Kamite ya kigina bunge-ini ya bururi na mugambo umwe ni hitukitie mendekithia ma watho mweru wa kigina riboti-ini iria itemanitio bunge-ini ya bururi mwena ware igiokinyitirira ati ukahetokio kiumia giukite. Ona kuri ugu mwena wa mung'ethaniro ugwite ati mubango uria uri naguo ni kuhuthira njira ciothe kugithia mendekithia maya kumana na uhoti wamo wa kuritoheria a Kenya thogora wa muturire. Waweru wa Nyambura eno horo cio makiria. Thutha wa guthie keheri-ini kuiguithania mendekithia ma watho mweru wa kigina na maoni ma muingi, kamiti ya kigina bunge-ini ya bururi ni rikitie kumbuka na riboti ya muico na muikariri giti Kuria Kimani augite ati mendekithia mothe ma watho uyu hamwe na maundu 7 maria maratuthurite urugari maiguithanirio na mugambo umwe. Kwa na magoti maria mararemariho within 24 hours na tuga 24 hours gutingioteteka reke twambiririe na thiku ithano arafu thutha ucio no tugwiciongerera. Riboti-ini ya muthia ya kamiti ino iruta ria marihi ma nyumba ricuhuritwo nginya gicunji kia 1.5 harĩ igana na mwandiki atinio arigananagirio iruta riake ni urio mwandikite. Igoti ria beturu ritigitwo mukururo-ini wa gicunji gia 16 no magoti ma mitungi ya gazi ni marutitwo hamwe na ngari cia hinya wa thitima na mashini cia guthondeka thitima kuma kuri mirori ya riua. Okon zero rating ya fertilizer ya manufacturing ya fertilizer, zero rating ya manufacturing ya pharmaceuticals, human vaccines, dawa, agricultural inputs, maundu ma mothe ma ku make sure nitwa incentives kana nitwa attract iganda guka guku gwika maundu ma manufacturing. Igoti ria athondeki a ibindi cia nenda-ini riri hari gicunji gia 5 harĩ igana, marihi ma thimu makagathikirwo igoti ria gicunji gia 12.5 harĩ igana, igoti ria marihi ma akombori rikagathikwo gicunji kia 7.5 harĩ igana, nao aria marihagwo mushara wa ciringi 500,000 nginya 800,000 makagathikirwo igoti ria gicunji kia 32 harĩ igana. Aria marihagwo makiria ma ciringi 800,000 niyo mena igoti ria gicunji kia 35 harĩ igana. Riboti ino ihana ũũ, abunge a mwaho wa Kenya Kwanza maroiga ati ni mehariirie kumihitukia. No gũikara ũru ũmũthĩ rũciũ tũgaikara wega.
uti wa bata watu ikare ururi witu twike ni watu wathie thi ciana citu ikara mo ikara rucio kwa ina maundu maingi mega muno umenye ati budget ya tukoro tukiruta wira na kinya kahinda gaka ni ria twakorete athoreke ni thirikari iyo ingi riu ni tukoro twina budget itu iria rorete maundu na ria twari kuria Meru twekirie maundu ma kahua nigetha packaging ya kahua ikoro ci zero rated gutiri undu tukuhitukia kuhinyiria mwananchi tukuhitukia maundu maria mekuhoteka na no tuhote kuga ona thirikari hitu ikotu na maundu maria tabangite maira mangirutwo tungiona ni matuika hihi ni makingiha muno no tuhote kumanyihanyihia na nigetha tuhote gukorwo ati murigo ndukugomera muikari wa bururi wa Kenya. Muthenya wa keri riboti ino niguo ikwagirire gutemanio ithomaini ria keri bunge-ini ya bururi. Muthenya wa gatano muhiuria wa mucarica mwena-ini wa Ringi Silvanus Osoro augite ati mubango ni kumiaririria na kumitonyia giikaro-ini gia kamiti ya abunge othe. Muthenya wa aramithi nirio bajeti igathomwo noguo ni kuga ati gutiri undu munene wa riboti ino ugakorwo githie na mbere na tondu kuma aramithi bunge gacokereria cikaro ciayo kiumia giukite mubango wa kamiti ya mihango bunge-ini ya bururi ni gutigirira ati cira wa riboti ino wacokererwo kiumia giukite. Na kwanza tumeweza kuongelesha wabunge kama 50 kutoka mlengo wa minority na wamekubali haswa kwa sababu tumeweza kupunguza maneno ya housing levy kutoka 3% kuja 1.5. Wamesema kidogo tumeanza kuonekana kwamba tuko na nia pia ya kuwasikiza. Jambo la muhimu ni kwamba wananchi washatoa maoni yao, na ikiwa wataisukuma kwa njia yoyote hii mswada ipite kinyume cha matakwa ya wananchi na kinyume cha pendekezo yetu, sisi tuna njia mingi ambayo tutafuata. Riu mwaro wa mendekithia mawatho mweru wa kigina uri hari amemba 349 a bunge ya bururi aria mwena wa mung'ethaniro unyitirire ati gutekumakania uria o mundu agaikiria kura mendekithia maya marenda makorwo marikanitie na mubango mugima wa watho uyu kiumia twerekeire. Ngiribotera Inooro TV Jitagwo Waweru wa Nyambura. Kugena kwa andu atano aria ni hamwe na maabitha eri a muhohio ni moragitwo ni aici a mahiu gicigo-ini kia ubunge kia Meru ya Rugongo kaunti-ini ya Meru. Andu eri mararathirwo utuko wa itharikira itura-ini ria Jarune na Kiroko riria maabitha a muhohio maranyitanire na aikari kurumanirira na mahiu maya na maracokire gutungana o ringi na aici acio a mahiu na maabitha eri a muhohio mararathwo hamwe na muikari umwe. Kuratuika amatharikiri ni akuma kaunti mariganiti ya Samburu aria mahithukiire itura ria Njurane na marethara na mahiu matanyihiire 100. Kiumia githuru Minister wa ugitiri Professor Kithure Kindiki ni akinyire mathiko-ini ma MC umwe wa tene uria wathikirwo ni aici aya a mahiu na kuragwo na kuragwo. Kulikuwa na incident ilitokea jana jioni mwendo wa saa 12:30. Wafamizi wa hisi ya mifuko waliingia kambi inaitwa Njuraine na kashambulia wachungaji, wakaumiza wawili, wakakufa wawili, wane wakapata jeraha. So tulipofika pale tukakimbishana nao, ikakuwa usiku. Wale walikuwa wamejeruhiwa tukapeleka hospitali Mtwati mbale Maua. Leo asubuhi tukafuatana nao tukielekea njia ya Samburu kuelekea direction ya Siolo Samburu. Kufika pale saa 12 contact kukutana nao, walikuwa watu kama 40 na wengine walikuwa nyuma, ng'ombe zilikuwa ziko mbele. So tukaanza kushambuliana nao, ndipo kapiga vijana yangu wa NPR 2 na mwananchi mmoja. So wale wamejeruhiwa wote, wale wamejeruhiwa ni 5, wale patimba wamefariki ni watu 5. So kwa wakati huu tunaendelea na hiyo operation. Tutasimamia bills zote kwa wale ambao wako katika hospitali zetu, na tunataka kusema pole zetu kwa familia zote ambazo zimepoteza watu wao.
Othiete na mbere na kwirorera mohoro ma Inooro thaa 3. Tukwamba tukire ukinya hau tukinyete ici no imwe cia riboti iria turacokereria nacio. Na tugicokereria Kiama kia bunge atumia kururungana Murang'a gegetetia kuhamurithio kwa MCA Grace Dota. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited thogora ni shirigi 120 hamwe na title deed ukabuku na shirigi 35 hura 0718004455. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear what they talk. You use your brain at all. That's the way you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Ituro rĩa Ruiru East nĩ ituro rĩrakũra na njĩra nene mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa bara ya Eastern Bypass ĩratuirwo Dual-Carriage. Ndũgatigwo na thutha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa metereirwo itũra rĩrĩ ta gwakwo gwa Northern City nayo thirikari nĩrutĩte wĩra mũnene ĩgatũrehera maĩ ma Karimeno. Turagwetera broti ciretwo Fadhili Gardens iria ciĩ gũkũ Ruiru East. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 o broti tukendia 750 na warĩha deposit ya ciringi 100 ũkaheo mĩeri 6 nĩgetha ũrĩkie kũrĩha the balance. Tondũ nĩ tũĩ atĩ thabarĩ nene yanjagia na ikinya rĩmwe. Nĩguo kũmenya maingĩ tucerere ofici-inĩ citũ iria ciĩ harĩa Ruiru Bypass Kamakis stage ĩtagwo Hideout kana ũtũhũrĩre thimũ namba cia thimũ nĩ 0722229493 kana 0722880136. Lead Generations Properties, Actualizing your dreams. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igato ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyumba yaku ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Reu Favel Properties ni marakuhe mweke wa kwĩgwatĩra broti kũrĩa Joska Dofoine o 10 minutes drive kuma Kangudo Road. Broti ici nĩ mũigana wa 50 by 80 na thogora wa ciringi 350. Oho kwĩna broti cia Kamuru Ng'ondo cia mũigana wa 40 by 60 ũkĩenderio na 650. Igĩrĩra deposit ya 100 na balance ũrĩhe kahora kahora. Mũgũnda wothe nĩ mũirige, barabara nĩ created, minor thitima ci on site na cio title deed ci ready. Hũra thimũ kũrĩ 0716442277 kana ũcerere ofici ciao Ruai Post Office Building 2nd floor. Samani kabla nigundue Ndikani College nilikuwa natengeneza band offering. Yani ile sakura inaungua ama submarine sakura imejazwa masuvu, lakini tangu nigundue Ndikani College ile mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki, na sio keki peke yake, tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya Ndikani hawana cost nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hii yote ni beauty. Hapa Ndikani College is all about training beyond the obvious. Hey, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Ndikani College. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416.
Nitwacokereria tugutware kuria kaunti-ini ya Kilifi. Mere ege 19 ni thikuririo umuthi mutito-ini wa Shakahola kaunti-ini ya Kilifi na gukinyia andu aria makuite 303. Maya mokite riri mafitha a DCI aria maratongoria mihango ino matamburite mbirira ingi githaka-ini kiu. Rocio gatatu mafitha a DCI maratanywo gugacoka gicigo-ini kiria Paul Mackenzie aikaraga haria honekete mbirira ingi. Muthenya wa rocio nirio muhunjia wa muthomo mogomu Paul Mackenzie na aruna ake maratanywo gucoka igoti-ini ria Shanzu niguo kwirwo kana nimeguthii na mbere na kuhingirwo thiku ingi 30 kana nimekurekio na bail. Gwatinda gikeno na andu hio itura-ini ria Munyaka mwena wa Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua ukungwiri-ini wa wamurani wa cifu mweru wa itura ria Munyaka. Aikari marugo wa muranio ni wa bata kuona muno kurio kuona ni marathinikaga makiamukira motungata ma bata. Location eno yahoretwo kuma location ya Mathingiria no ikongererwo sub location igire itemine ria guteithia kurehe motungata ma thirikari hakuhi na muingi ta uria Peter Mwangi aratariria. Nimeri na kuna aikari magikungwira kwamurwo kwa location njeru ya Munyaka na kuheo cifu mweru. Leo ninafurahi isiyo na kifani kwa kuwa nimekabidhiwa mamlaka yote ya Munyaka location. Asante sana. Nimepeana location ambayo haina wizi wa ng'ombe. Nimepeana location ambayo wenye wanajaribu kuvuta bagi naonaga tunawabeaga na hao mapastors wanakibia wanaenda kwa Aziza Chief kusema hata sikuwa nimevuta miki anakamata wanapelekwa jela. Location ino yamuritwo kuma location-ini ya Mathingira ward-ini ya Lishaopodo atongoria matiganite magitariria bata wa ikinya riri. Serikali imeona ni vyema iweze kuikata mara mbili. Koguo kwi mawira mekuoneka na nitukuhuthiria andu mawira ma gukorwo magithie kuraihu gwetha motungata. Nitwakuhiririo ni huduma ciothe iria tubatara guthi kundu kuraihu. Maugite wa muri uyu uria tafanire itura-ini ria Quality gitongorio ni munini wa commissioner wa Nyandarua ya Rugongo Walter Ngaira na MCA wa Lishaopodo Kamau Gathungu ni uguteithia kunyihiria aikari ng'endo ndaya makoretwo makioha gwetha motungata ma thirikari wa afisi-ini cia cifu. Huduma za chief zitapatikana hapa karibu na kwa hivyo wananchi hawatakuwa na ile tatizo la kutafuta huduma mbali sana. Ni gukorwa giaka wabici cia ACC haria Kamukunji undu tuoya na njira njega muno na niturathie na mbere na kuhuthia utongoria toria twaugite ino ni thirikari ya gukuhiriria mwananchi wa kawaida. Cifu Mweru Joel Mushaku ni akenereire kwamurwo gutungatira muingi wa mwena ucio riu akimoria unyitaniri niguo gukinyaniria motungata ma bata akinyitwo mbaru ni muingi na atongoria. Cifu uyu amuritwo riri thirikari ikirire bara ndito ya kurona urugi na wendia wa njohi cia ibango hamwe na ndawa cia kulevya uria riu cifu uyu ehothete gutereba. Ngiribota Inooro TV kuma gicigo kia ubunge kia Ndaragwa guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Kogana kuwa Jori wa mahenya ma mita 5,000 thiini wa the Faith Kipyegon ni agutugwo na shiringi milioni 5 na gwakirwo nyumba ya shiringi milioni 6 ni thirikari iritanjira ya gutugiria hotani wake wa kufunja rekodi ya thi maita meri hinda-ini ria kiumia kimwe. Akiamukira Faith Kipyegon na athaki ange thingira-ini wa iregi, President William Ruto augite kwambiriria riu athaki aria marenyitaga itemi mathako-ini ma thi na makafunja rekodi maritugagwo na shiringi milioni 5. Keti Muthoni no haririe riboti ino. Thutha wa gucokereria guku bururi-ini kuma bururi wa Paris kuria mahenya ma Paris Diamond baratabanagirio, njorua ya mahenya ma mita 5,000 thiini wa the Faith Kipyegon na ateng'eri angi ni mamukiritwo thingira-ini wa iregi ni President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua. I'm so emotional to be here. I feel appreciated. I was with many Kenyans in Paris. I can say walinifanya walinipea motisha mpaka nikaweka world record. I was not expecting that.
Kipyegon ahotire ihenya rĩa mita 5,000 na rekodi njerũ ya ndagĩka 14 na sekondi 5.20 ihenya-inĩ rĩa Paris Diamond League. She has won unbroken 2 world records in 1500 meters, as I said, in Florence, Italy, and in 5,000 meters in Paris, in France. The government of Kenya is going to award her a total of 5 million for one record, and we are going to give her a house worth 6 million for the other record. Agĩtũgĩria thaki aya, President augĩte a Kenya arĩa makoretwo magĩthiĩ nja wa bũrũri kũrũgamĩrĩra mĩthako-inĩ ngũrani nĩ makoretwo na itemi inene harĩ kũrirũkia bendera na kwendia rĩtwa rĩa Kenya, na kwoguo nĩ magĩrĩire kwambĩrĩria kũgunĩka na motungata ma mwanya. Our sportsmen and women who excel should be given diplomatic passports and other national honors. We're going to work as a government to ensure that these great Kenyan ambassadors get the place of pride and move around the world with ease. Kũringana na President, ihinda nĩ ikinyu rĩa athaki a gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria ateng'eri kwambĩrĩria kwĩrahĩra umithio wa wĩrutanĩri wao. Going forward, we have decided as the government of Kenya that any Kenyan who participates in a world event and breaks a world record, unlike in the past when there was no recognition, going forward, for every world record broken by a Kenyan, the government of Kenya is going to award 5 million shillings. I want to take this opportunity, as I congratulate Faith, to ask our athletes to be prudent in the way they invest the earnings they get out of their accomplishments. And as the CS has said, it is very saddening when we see people who have been very successful, famous, live in squalor and poverty after retirement. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Congratulations. Kũngĩna kuo gĩkundi kĩa atongoria a ndini itiganĩte bũrũri-inĩ nĩ kĩrugũrĩtie mũtaratara ũrĩa kĩrĩhũthagĩra mathomo-inĩ gũkũmithia ciĩko cia kũhikithia airĩtu kĩa hinya, gĩkĩũria atongoria gũtuĩka mũhano mwega. Atongoria maugĩte kũhikithia mũirĩtu mũgarũ na wendi wake nĩ gĩko gĩa kũmũimithia gĩtĩo, amu ndarĩ hĩndĩ arĩkoragwo na wĩyathi wa gwĩtuĩra matua. Mase Wadia wa Mũrĩithi no harĩirie riboti ĩno. For example, natural nĩ atongoria a ndini itiganĩte bũrũri-inĩ makĩruguria mĩtaratara ya kũbũthĩra makĩthomithia na gũkũmithia kũbikithia airĩtu na ciana nini. Kaingĩ ciana citũ cia airĩtu ihikagio kana ikahikithanio hĩndĩ ĩrĩa ciĩ nini na ciĩga ciao itikoragwo igacĩire. Rĩu nĩ ta mwana akĩhika na mwana ũcio nĩ agũcoka agĩe na mwana na gũkagĩa na mathĩna maingĩ mũno. Atongoria ya mugĩte mwana angĩaga kũgerera ikero cia mũtũrĩre kuma arĩ mũnini nginya mũndũ mũgima, thutha-inĩ nĩ atũnganaga na mathĩna mamo marĩ mathĩna ma kũgĩa mwana. Vile vile baraza ya wazee imeweka wazi ya kwamba tamaduni zilizopitwa na wakati ya ndoa isiyostahiki pamoja na ukeketaji na unyanyapaa wa kijinsia umetupiliwa mbali kulingana na mwongozo ya baraza kuu la wazee katika taifa hili. Agĩkũni magerete kũrũa na ũndũ ũcio arĩa na no tũkĩhakicaka ũndũ ũcio ndũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa makanitha-inĩ macio, thĩinĩ wa matũũra macio kana thĩinĩ wa Gĩkũyũ. Gwĩkuo no tũrĩ na hinya mũno. Ona gũkĩrĩ ũguo, atongoria ya maugĩte ũndũire wa ndũrĩrĩ imwe nĩ ũkoretwo ũgĩcokia bũrũri na thutha, amu airĩtu anini no marathiĩ na mbere na kũbikithio. Na nĩ twĩtĩkanĩrĩte hamwe atĩ nĩ tũkũhakikisha ũhoro wa kũhikithia ciana airĩtu matakinyĩte mĩaka ĩrĩa magĩrĩire kũhika nĩ yakinya mũthia, na ũhoro wa andũ gũtonya thĩinĩ wa kĩhiko matekwenderera na matetuĩrĩire matua, ũndũ ũcio nĩ ũgũkinya mũico. Thirikari nĩ ĩgeretie mũno tondũ ona act ĩrĩa twĩtaga ya kĩhiko 2014 nĩ augĩte atĩ nĩ mahĩtia
kuhikithia mwana atagacirite agatuika mundu mugima wa miaka kuma 21 na kwambatira. Riu gikundi giki kiurite thirikari kugatha musibi bari kuoera ikinya aria maranyitikana na ciiko cia kubikithia airetu anini kiabinya. Ngiribotera Inooro TV, njitago Masi wadia wa Murithi. Thirikari ndiragũagwo harĩ kũhũrana na thũgũrĩ ya wendia wa indo cia mathara bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũkaru wa iganda wonjoria na ũigithia Juma Mukwana augĩte njĩra ĩmwe ĩrĩa thirikari ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩra mbara-inĩ ĩno nĩ kũhingũra iganda bũrũri-inĩ nĩguo kũnyihia indo iria ikoretwo ikiuma nja wa bũrũri tondũ nyingĩ cia indo cia mathara ciumaga nja wa bũrũri. Wangari Maria wa Moigana no ĩna riboti ĩno. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya iganda Juma Mukwana ni agathĩrĩirie watho mwerũ wa kĩgĩna ũrĩa ũrorete kwarĩrĩrio bunge-inĩ kuona kũrĩ na rĩendekithia rĩa kũrĩha igoti rĩa mwanya arĩa marĩgũraga indo nja wa bũrũri magatiga iria irathondekerwo bũrũri-inĩ. We are not going to stop you from importing, but we are going to tax them. So starting this financial year, a number of products will be attracting an import levy. Arĩtie arĩ kĩgomano-inĩ gĩa kwarĩrĩria njĩra cia kũhũrana na thũgũrĩ ya indo cia mathara iria augĩte nĩ itũngĩtie bũrũri hathara nene o ũndũ ũmwe na kũingata aigithia. Kũringana na ikundi cia onjoria na athondeki a indo cia mathara itũmaga bũrũri ũthiĩ hathara ya tiririoni 2 oro mwaka na gĩcunjĩ kĩa 8% kĩa indo iria igũragwo nja wa bũrũri nĩ cia mathara. Na system twokiri nayo wetagwo recordation, mundu akarecord kĩrĩa ararehe tukahota kurora niki mararehe tondu na bũrũri icio ciao ona matiracienda indo icio. Ruhonge rwa kũhũrana na indo cia mathara rugĩte indo iria ciehĩrĩire thũgũrĩ-inĩ ĩno nĩ hamwe na ndawa na indo cia ũrigiti, ndawa cia ũrĩmi, indo cia thitima, maguta ma kwĩhaka na indo cia magemio kana spare parts. Koguo na mitino ĩrĩa mĩingĩ tũrona thĩinĩ wa mabarabara mĩingĩ yumanĩte na uko andũ nĩ marahũthĩra na indo itakinyanĩirie ikĩro. You can imagine muntu athithĩtie counterfeit ya ndawa, drugs. Koguo wewe weta cibitari ũgĩthewa na kĩaga wĩte kwewa ndawa kenda wora wakwa. Gũkĩrĩ ũguo honge ngũrani nĩ ciĩranĩire kũnyitanĩra mbara-inĩ ĩno makĩria na gũcũngĩrĩria bũrũri hathara ya mabilioni ma mbeca. Oho indo cia maigĩrĩra nĩ ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas kaunti-inĩ ya Nairobi, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ kumĩrĩte gĩcanjama nja ya mbunge ya kaunti ya Murang'a rĩrĩa gĩkundi kĩa atumia amemba a kĩwopa kuma mbunge ya bũrũri matabanĩrie mũrũrũngano makĩmenereria itua rĩa mbunge ĩyo rĩa kũhamũrithia MCA wa Kanyanya-inĩ Grace Nduta kuma cikaro-inĩ cia mbunge kwa ihinda rĩa mĩeri 4. Na ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria amemba aya mehĩtĩte gũgacokereria o rĩngĩ kiumia gĩũkĩte angĩkorwo MCA ũyũ ndegũcokererio. Kuma mathaa-inĩ ma rũcinĩ kĩhingo-inĩ kĩa mbunge ya Murang'a gũtirĩ mũgeni ũgwĩtĩkĩragio kũingĩra o tiga ma MCA kana mũndũ ũrutaga wĩra gũkũ. Maabithaa ya borithi mehandĩte mateti na matharaita ma kũhoreria ngũĩ metereire mũndũ ũngĩũka gũthararia mĩhang'o ya mbunge. No mathaa-inĩ ma mĩaraho ageni arĩa nĩ amemba a gĩkundi gĩa atumia gĩa kĩwopa kuma mbunge-inĩ nene mekinyia na kĩrĩndĩ kĩnene no ĩndĩ matinetĩkĩrio kũingĩra mbunge. Matongoretio nĩ mũmbunge Betty Maina, mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua, mũmbunge wa Dagoretti North Beatrice Elachi na seneta wa Kwamũrwo Veronica Maina marĩria mũingĩ kĩhingo-inĩ. Ithuĩ mũciraga ma gũkũ Murang'a, ithuĩ tũciraga ma constituency 280 na tũtigũkira nĩ inyuĩ gũtũrutĩra pressure. Yena mbere ona ithuĩ nĩ tũkirio mũthĩ ona ithuĩ twekuta haha na inyuĩ mũke haha mwarie no nĩ atĩ gatiba karaiga the rule of law must be observed na gatiba gakaiga freedom of expression na tũtigũkiraga twatĩra. Makomithĩtie itua rĩa mbunge ĩno rĩa kũhamũrithia MCA wa Kanyanya-inĩ Grace Nduta kuma cikaro-inĩ cia mbunge ihinda-inĩ rĩa mĩeri 4. Tunaomba haraka iwezekanavyo kwa uamuzi utolewe na Grace City arudishwe kwa county. Siku ya kesho the Secretary General to the UDA party is coming na tutangojea hatua zenye zitatolewa na taratibu zake ndio tujue kama tunapatiana
barua ya kusema we have a peaceful demonstration. Either mtusikia au mkose kutusikia, inchi itakuwa inatusikiza. Marauga kiwatho ni magararite kihoto kia MC uyu na mekururungana nginya agacokio bunge na kwaga uguo mathie igoti-ini. Niambia speaker, sisi kama kina mama siku hizi tunasema fitina usijiwekee. Fitina ni ya wale wako huku nje. Wewe ukiwa kiongozi, kuwa kiongozi unaangalia kila maswala. Mwambie David hata kwake tunaleta maandamano. Hata kama na kwake tunapeleka maandamano. Mururungano uyu ucungiriirie ndugamano ya ikundi igiri iria cing'ethaniire. Ndugamano etanyitwo guthie na mbere na ndiwikoine kurikirira atia kuona MCAs aya maugite matiragwagwa na matigwitikira kumucokia. Ngiribotera Inooro TV kuma nja wa bunge ya kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Tugethie kaunti-ini ya Nyeri, arutwo 1,500 kuma gicigo kia ubunge gia Kieni nimekurehirwo guthoma kothi itiganite cia moko. Muoroto wa mubango ni gutigirira arutwo aingi ni makorwo makigaca thiini wa miturire yao muno makiria andu ethi na kumahe kothi ingi mateithia gukorwo makirugamirira miturire-ini yao. Martin Munene niwe wina ripoti ino. Tukinyite tukora kantu kota ukurehera ripoti iyo ya mudugito Martin Munene ria ina gathina kanini no wona tugucokereria na taukiro na tugicokereria thiini wa taukiro tukurora mutatara wothondeki wa watho bunge-ini ya bururi. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited thogora ni shiringi 120 hamwe na title deed ukabuku na shiringi 35 hura 0718004455. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edito ria muhigirire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kung'ethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Na turafatara Royco Cubes igere todo Royco Cubes ciena iron kwogo iga kuhe mayo magwe sukuma na gutura we na hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma